Ngata cia mwanya mwiroreri twendete wa tabarira ya gukenga guku gwa Gikuyu TV bururi wa Mugikuyu na kora waririkana hau kabere hanini ni ngukwirite ati muthenya wa muthi ndi na mugeni wa mwanya na ni ukumenya ni wa mwanya ni tondu wake na bereda no nyende gukuririkania ati ungienda kwananiria na ithuĩ uhuthagira namba ya Orona TV ni yaku 0721890311 ugatuma ndumiriri nguhi kana ugathii kwa Facebook ugatwariria kuhitukira Gikuyu Television fan page na nitukenaga muno na tugacokia ngatho ni tondu wa gwitwirorera na gututumira ndumiriri guku gwa Gikuyu TV na thini wa tabarira no ngwiraga ikuhege mwihoko na kirigiriro na igatigirira no wamenya ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi na gutire mundu utari karugano ona mugeni uria ndehete muruna wakwa mwena ungi ni ndiramenya ati onake ena karugano kangikuhe kirigiriro na mwihoko no menye rucio rwaku ni rwega kuri umuthi nie njitawa Makombe Pilot na ndikwaria muno ni tondu ona ria twi nake no akiuhigireire undu-ini ucio koguo ni ngumuhe kanya gaka ambia kugeithia we mwiroreri wa Gikuyu TV na thutha ucio ri atwire atiriri tondu ni atugenera ri niki giki aturehera Annie Lawrence. Yes. Athenya rogosho. Amen. Amen. Karibu wa Gikuyu TV. Gukiambirira gukigeithia. Thank you ndageithia. Njege umuthi the hunter becomes the hunted. Umuthi riu ndiraigua ria njiguaga ona ni ngikiuria andu kuria moimire na ngicokerie mwiroreri wa Gikuyu TV ngatho ngimwire Ngai ena gitumi giaku gukorwo ukirorera ceceni ino muthenya wa umuthi tondu maita maria turerorera na rira turathikiriria maundu ni gukoragwo na agenda ya Ngai tuigue undu muna na nikio tukoragwo tukirorera ka tugithikiriria ceceni na at a particular time na njuge ndi guku nigetha gutigirira ati mwiroreri wa Gikuyu TV tondu Ngai ni amwendete na ni amutiite na ena meciria mega na muturire wake no nginya aigue kindu kuma muturire-ini wakwa age na mwihoko wa guthii na mbere. Amen. Yes. Thank you muno Annie Lawrence na tukwenda kwamba gukumenya tondu kuri andu mendaga muno gukumenya na meciragia ni makui no hi matikui ona gitumi kia gumenya riri gu correct hihi andu maugaga uria gutari andu makauga anga ni waku anga ki maundu maingi no ni wega ngwire maritwa makwa ma gibandi Jesus Anne Wanjiku na maitu etagwo Mumbi wa Karimi kuma kuria itura ria Kagutha kuria Mathira constituency Nyeri county na ndimucokeria ngatho muno ni mutumia wa goro na tiga ni nderetwo ni cucu na ni mahinda maria maitu itu akiri githukumo koguo ni ndi wa single mother and I appreciate all the single mothers na ndimere ati ni kuri na rucio na angikorwo wehe handu utakinyire Ngai ni agatuma ciana ciaku ikinye tondu ni ari uhoti ngagithomera mwena ucio thukuru witagwo Gatondo primary school na secondary na ngacoka ni undu wa gutengerio ni muturire na mathina ngahika tene muno na titene ngahika ndina miaka 21 na ngacoka ngakiambiriria muturire na ngakorwo ndina iroto ndinacio no ndirona ta ingihinga kuringana na background yakwa na kuringana na maundu maria ndiragerera tugithia ngoguo mundu gutuma Makombe Pilot ni ngwira mwiroreri wa Gikuyu TV na makirita farire no ya gukenga ati hau uri umuthi hatingita determine kuria Ngai aragutwara tondu Ngai akoigite hau in fact okorwo na akoigite hau tondu ni gugushape aragushape agutu uria akenda tondu ni tari uta ithuĩ ri tukionekana tukiiguo ri gutiri mundu wakirite akarota nginya nawe ndwakirite ukarota no muthenya ni ukiaga Ngai ageka kiundu na niwe Ngai uria tuka kwaria uhoro wake haha ni ukwenda twaria hatondu ora ni ndarigwo kurutia ha ni hada ndenda turutie ri na no wambiriria ni twamba twamenya kuria umite kuria county ya gwitu Murang'a ni county ya Nyeri ni county ya Nyeri ni Nyeri county Mathira ya Nyeri Mathira nguiguita mathioya Mathira kuria kwa mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na geithike hari ari yes na ni njamba aruta wira mwega eta njamba ya wira na ni araruta wira mwega na uria Ngai atutuite ri ni atutuite andu mara connect na maguta me iguru koguo hau ndageithire mheshimiwa Rigathi Gachagua ri unjitikirie ngeithirie mheshimiwa Wangui wa Ngirici na General Ngirici mheshimiwa Wangui Ngirici ni wa kuria Kirinyaga county ni wa women rep na muthuri wake they are very supportive to my ministry mheshimiwa Moses Kuria mheshimiwa John Aburu Warari mheshimiwa Wangari wa Kigo Sara wa Kimunyi mheshimiwa Masinogari acio the mageithike ni andu ndite
Thengio muno. Na mheshimiwa riri Meja Donk wa kuremba Kasi Central na ni ndu wa muthuri murata wako gwitwo Reverend Njuguna. Thengio muno Anne wa Lawrence na he kaundu ndenda kuigua utana kinya hau ukinyite ni twaigua karugano gaku kanini no wakura na wahika tondu watwira ni wakihikire tene ndokire wigirite wini-ini no twende kuigua karugano gaku utana twika muini riu ri karugano gakwa itana twika muini kumite kuraihu tondu twikaraga Mombatha ngihika na tugikara Mombatha tugicoka tugithamira kundu gitagwo Band Forest kuni kwa muthuri wakwa na arereirwo kuu maumire guku Kiambu mari anini twana thari na magithamira mwena ucio hamwe na aciari ake na magaikara kuu miaka mingi kuu nikuo metaga gicagi so uria mutumia hikaga akainukio gicagi ni ndainukirio Band Forest na ndainukio Band Forest ngigituika mutumia o wa gicagi wa kawaida mutumia wa gicagi wa kurima mutumia wa gicagi wa kureithia na gwika maundu maria mekagwo gicagi na ni ndirenda kuga atiriri thutha wakwa guikara kuu ri ni ndaturire hanite riu ta iroto ici maundu maria ni ndendaga makwa ndiria ndari muiritu ri dreams cia mundu ri ngiona ta kihiko arikio dream na ndona kihiko ta arikio dream ri ni ngiambiriria gutura muturire wa kihiko ngikigia kana na ngiambiriria gutungata mucii wakwa tore mundu ngi wothe ona uri uratwirorera ahana. But little did I know that in 2007 ni gugoka kiundu gigatuma muturire ucio uhane ta wathira tondu bara iria wiguaga ya post election violence we were some of the victims na gwitu ni kwari affected severely muno kwari affected oru muno undu watumire ati gututuike tutire kindu twatigwo nakio tiga nguo iria cie mwiri akombeti experience njega na ndingihoera mundu ratwirorera undu ucio gecokera bururi uyu na riria nyonaga ateti manjia kwaria maundu na ngaigua hihi gukiri na andu angi mambiriria kwaria maundu mara affect thayo wa bururi ni njiguaga tha na ngaririkana ati indo iria ciothe twethete ciathirire na mathaa ti utuko mugima hours na gwituika ati kiria riu ngita giaku ni muhu hario kuria ngiretire mucii ni muhu na ningenda kuga hindi yo yothe ri ni horo wa kuina ndateanire thu ndi muiritu ni ndari muini muno na ndi mwana ndari muini na ndari ciana iria chap mwana uroneka we na kiundu no ngitiramyeka niki but eventually muturire ni uthiaga ukahana we ni ta warigwo niki githiini waku tondu wa muturire uria uraikara ona mwirore iratirorera muthi he mundu thaici wibira-ini uria atangiendire he mundu onaga kiroto giake ki mwena wa motho ki mwena wa urio aikaraga mwena wa motho koguo akona gutire hindi agacoka aruge mwena uyu tondu wa maundu uria maikaire na bara ya ruona tugituika ndwatuika IDP ni ndatwikire IDP twina ndwaitu othe akwa muthuri wakwa for 5 years na ihinda riu ria miaka 5 Ngai ni atugracire agituma tuikare kundu gutiganite twaikarire ku Band Forest na twaikarire handu hetagwo wa Murako wa Miririnko ri kuria njikaze ri kwi kambi nene muno ya IDP na hau twikara kianda wayo na IDP mari kundu kuingi na ngwire it is not an easy experience na hindi yo Ngai akindwa mutongoria kuu na ndi kuu he hindi ndanogire ngĩigua ni ndanoga ni muturire na ngĩigua ni motha ni ngwenda unjinjirie muturire tugicokereria ri tondu ndirona ukenda tutibreakire roho ni andeithia ri tugicoka ri ndinguhe mwiroreri kuma hau ndimwire uhoro wa kuina umire nako. Thengio muno Anne wa Lawrence na ngagikena muno na ngacokia ngatho ni tondu uguo uratwarithia rugano rwaku wega tondu nyendaga andu aria maranjirorera magie na kirigiriro na mwihoko tondu mundu ekugia na kirigiriro nigua macama muhuthira na akaigua ati ena rucio rwega. Thengio mwiroreri witu twendete wa Gikuyu TV ni tondu uguo uratwarana na ithu wega twina mugeni wakwa Anne wa Lawrence na ni njui kuria andu aingi muno metereire kuigua atiriri kare kaundu kariko gaka kaguciriirie Anne wa Lawrence guka thiini wa tabarira ya gukenga na kurio kanyamu kangi anyitete naguo kodie ni gatuka ndie kana ni kiheo no igugitwira tutanarikiriria tabarira ya umuthi nie Geto Makombe Pilot ndugathi haraihu ni tondu turacokereria na mangi maingi. Gata cia mwanya mwiroreri wa tabarira ya gukenga gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ni twacokereria ikereka-ini ria keri na twina Anne wa Lawrence na no akigua ena karugano we na haria twatigira ni haria andu aingi muno metereire kuigua hau mbere he gucoka hathi atia
nĩ tondũ nĩ ngũkwĩrĩte ngakwĩra atĩ rĩngĩ nĩ wĩciragia nĩ ũĩ mũndũ no ũgakorwo kumbe na ndiramũĩ mũndũ ũcio na nĩkĩo ngũrehagĩra aini matiganĩte nĩgetha ũmamenye wega na ũmenye harĩa marutirie magĩgakinya hau makinyĩte. Anwar Lawrence, ndikwenda kũrĩa ndagĩka ciaku nĩ tondũ nĩnjũĩ wĩna rũgano rũraihu na kũrĩ andũ maraiga ndũkaime gũkũ ta mageithĩtie gĩkundi kĩa Heroes nĩ maiga mageithie mũno. Acio nĩ andũ akwa, ĩyo nĩ timu ya nguvu mũno na gĩkundi kĩu Ngai akĩambĩrĩria na mũbango na nĩ tũkũranĩtie mũno. Ngai amarathime na angĩ metagwo BBS, kũu tũkoragwo na Alois Kimash wa GP ya Hadasa, atumia angĩ metagwo wa Judea Grace, acio othe magaithĩke. Thengio mũno. Tucoke harĩa twatigĩrĩra nĩgetha kĩũria kĩrĩa ndĩrorio nĩ gatũ nyitĩte rĩ nĩ ũgũtĩra nĩ gatũ ndĩrona kena mbica yaku na yana kena mbica yakwa na kena maũndũ mandĩke ho nĩkandĩkĩtwo mwaka wakwa ũrathoma ũgĩkũyũ thoma gĩkĩthũku. After the scars book launch. Yes, after the scars actually no ndĩkaigire ũũ nĩgetha wenda kuga nĩ irema nĩ irema kana cirĩmbo rwa irema Ngai akĩhe rwĩmbo nĩ yaheire ibuku na nĩ wega ũgakoragwo ũkĩoya Ngai akĩheana indo rĩ we ũkoya gĩaku na tũtiheagwo indo ihanaine. Ngai no ahe mũndũ movie ahe ta ũrĩa ahete wa Edu ndeto cia movies na ahe ũngĩ amũhe ibuku ahe ũngĩ rwĩmbo ahe ũngĩ kĩhunjio acio othe afro nake aheo kĩheo kĩngĩ gĩtaramenyeka no kĩrahutia andũ aingĩ mũno na gĩkamagarũra. Rĩu njuge atĩrĩrĩ nĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩa kũu guothe angereirie rĩ ũkwĩraga ũhoro wa 27 na tuoka twakinya handũ atĩ rĩu tũtirĩ na kĩndũ no mbere ĩrĩa tuma na kĩndũ rĩ nĩ ndendete gũthikĩrĩria nyĩmbo mũno ta rĩu rwĩmbo rwa ngiraga rwa nĩ ngiraga ngaita maithori nĩ ndarwanagĩrĩria mũno ndĩ gwakwa na little did I know Ngai akomunicataga atĩrĩrĩ eventually rĩ no ũgatuĩka mũini nĩguo. Na rĩrĩa ndaiguire kĩũndũ ta gĩa kwandĩka rĩ nĩ ndirikana ndandĩkĩte rwĩmbo rwa gĩthweri rwa thayũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twageragĩra ndona bũrũri witũ nĩ ũrabatara thayũ na rwĩmbo rũu ndingĩkwĩra kũrĩa rwarorire tondũ nderora niĩ na kũina na ndiũĩ gwĩkagwo atĩa mũndũ akaina kana nyĩmbo ciake igatuĩka nĩ ciekĩrwo handũ ga CD-inĩ kana hĩndĩ ĩyo kwarĩ gwa kaseti dia comprehendaga gũgathiĩ atĩa. Well, I want to tell you mũthenya ũmwe rĩ ngĩkora mami ngĩmera mami reke ngwĩre nĩ ũrĩa ndĩraigua ndaigua ndĩna rwĩmbo we na niĩ no ndĩrwandĩke rwĩmbo rũu na tuone ũrĩa tũngĩka. Mami akĩnjĩra mwana wakwa eka ũguo reke twĩte andũ aigana ũna no rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ Ngai nĩ anduta na kũrĩa nĩ anduta kambĩ na andehe gũkũ Nairobi na ndarĩ ceceni-inĩ ĩmwe ya radio na ndĩ kũu rĩ ndambĩrĩirie kũgĩa mafans kidogo rĩu rĩa mũndũ ambagĩrĩria kũmenyeka rĩ nĩ ciragia atĩ nĩ andũ aingĩ mũno atĩ ũngĩka kĩũndũ gĩaku mangĩũka. Ĩyo nĩyo mentality ya mũndũ wothe ũraumĩra limelight-inĩ na nĩ njega tondũ ũguo ũreciria nĩguo gũgatuĩka. But one day rĩrĩa ndabangire harambĩ ĩyo gwokire andũ atandatũ thĩinĩ wa harambĩ niĩ no tare mũndũ wa Saudi utare MC teacher Patrick na nĩ mũhunjia kũrĩa kĩrigiti wa PAG ageithĩke na utarĩte mami andũ acio othe ndĩratara rĩ marĩ hau. Rĩu mũgeni wa gĩtĩo rĩ Jacinta wa Mandera ũyũ wa kũrĩa Nyeri kaũntĩ na nĩ mũini nĩ njũĩ nĩ thaka nyĩmbo ciake show-inĩ ĩno na let me say ndiakuire ngoroi no nĩ ndaiguire ndagwa biũ ndiakuire ngoro na harambĩ rĩu nĩ ya kũina harambĩ njokanĩirie rĩu ona ndaexpectaga macambĩki nĩ megũka marĩ aingĩ tondũ rĩu nĩ njũĩ nĩ wandĩkĩrwo message mũno makĩria haha na message icio igakuonithia ũrĩa andũ aingĩ mangĩũka ihinda rĩtarĩ rĩrakinya mũtĩ ũciaraga matunda no matarĩ marakinya ma gũkũra thikĩrĩria gũciara he kĩro he gũciara he kwĩrua nĩgetha matunda mau makarĩo. So it's a process. Wahota gũkorwo wĩ stage-inĩ ya kĩro wĩciragia wĩ ĩrĩa ya gatagatĩ ya gũtuo atĩ rĩu no matuo makarindwo. Wahota gũkorwo wĩ stage-inĩ ya nĩ hĩndĩ maraciarire wĩciragia rĩu nĩ wĩruĩte atĩ no ũrĩo. So mũndũ nĩ agũbatara ku understand kĩndũ gĩtagwo season yake na understand season yaku ũgatigaga kũnyitwo nĩ stress nĩ maũndũ ũtangĩhota gũcenjia. Angĩkorwo Ngai nĩ agũtuĩte atĩ nĩ ũratuĩka mũgambo wa bũrũri
bururi ti kwĩ force wĩ forcaga nĩ ihinda rĩkinyaga ũkaiguĩka Kenya na nja wa Kenya nĩ ihinda rĩkinyaga ũkarĩria mũndũ agwĩkaga ũru agacenjia nĩ ihinda rĩkinyaga ũkaina rwĩmbo rũkaiguĩka niĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩndakĩinire karwĩmbo karĩ ga Gĩthweri na akorwo nĩ kwenda ndĩkaine haha raithi no ndĩkaine no ũkaine ina atĩrĩrĩ na he njamba ya gũkũ kwanyu nyendete mũno ĩtagwo Kahũra ĩgeithĩke harĩ na ithikiririe karwĩmbo gaka nĩgetha ĩmenye andũ maumaga kũraihu ta tĩri wa kĩoro na atĩrĩrĩ ni leo tu wanakuita hasla leo tu wanakuita safara leo tu wanakuita hasla ĩtio gũthekerera hasla Mungu wa Yabezu anabadili mambo ndainaga ũguo na reke ngwĩre rwĩmbo tige na ngakĩrĩ mũtara na gĩkena mũno ahete lift kuma Nyĩrĩ to event ya Kĩng'ori ya rĩrĩ ya rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo Kĩriga agĩkarithikĩrĩria akĩigua na ndũine we no rĩu niĩ nderora harĩa ndĩ na harĩ kũina kwa mũtara kũrĩ na nĩũranjĩra no nyine ngona ndĩo thĩ ndĩo naini tondũ na kũringana na ũrĩa ndakĩhanaga ngĩthiĩ ũguo ndũngĩamenyire kana ndĩrathika nĩ gũka kũringana na Ngai akĩrĩ mwega rĩu rwĩmbo rũu rĩ that was my first born but later I also organized ka fundraising kangĩ rĩu gaka nĩko karĩ koru biũ tondũ rĩu nĩ ndarĩ hakuhĩ tu kũ break through no gaka rĩu ona gatiakinyirie 6 ndarĩ niĩ na kana gakwa kanini getagwo Bless na ona rĩu noguo getagwo rĩu nĩ kanene kena mĩaka 5 no imagine mũndũ ũkire harambĩ na mwana na ũkire harambĩ na mwana na guoka mwanake wetagwo Ndenu mwanake wetagwo Ndenu na akoragwo mabũrũri ma nanja thaa ici akĩndehera ngiri ũcoka ũgĩũka ndikoni ũngĩ wa kanitha gwitũ agĩũka na mahoya okire andũ wangu okire kũhotha mahoya okire andũ erĩ na ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ona kabogu ahotheire mahoya tondũ nĩ ũrĩa Ngai andwarĩte kuma album ya mbere ya rwĩmbo rwa Thengio Daddy na Njoĩ Nĩũkũrũthaka nginya rwĩmbo rũrũ rũngĩ ndĩrainire Ngai mũnene wa ita nginya rwĩmbo rũrũ ndĩrarugũria Sunday ĩno ĩroka rwa mwaka wakwa I can say it's God tinie na ti andũ meciria atĩ nĩ tondũ atĩ wacokire ũgĩthiĩ atĩ ũmemerekia-inĩ aca it has taken the hand of God tondũ maũndũ marĩa niĩ ndanageria kwĩĩkĩra na hinya wakwa manarema no maũndũ marĩa Ngai anenda kũnjĩkĩra kũrĩa Ngai anenda nyingĩre maũndũ marĩa Ngai ananyingĩria ndege ndĩ kũu ndĩ mathaa-inĩ 8 ma flight nginya ngeĩtani nĩwe atĩ gũkũ ngekunya ngamba ngaũrũrie maitho kũu ngona nĩma ĩno ti mbathi na tũigũrũ Ngai nĩekaga maũndũ Thengio na tondũ tũrenda gũikĩria rĩ tũgũikĩria na rĩrĩ nĩguo tũhutĩria Thengio Daddy nĩgetha tũcoke tũikĩrie goca Ngai na rwĩmbo ndĩmũkumie na kĩgoco tondũ nĩ Ngai mũnene goca Ngai na rwĩmbo ndĩmũkumie na kĩgoco tondũ nĩ Ngai mũnene Thengio Daddy Thengio Daddy Thengio Daddy nĩkũnyenda Thengio Daddy Thengio Daddy Thengio Daddy nĩkũnyenda Thengio mũno Annie wa Lawrence na wĩna mũgambo mwega mũno nginya ũrakenia andũ nginya arĩa me gũkũ thĩinĩ wa studio na tũrathiĩ na mbere tũgĩkengakengaga na nĩ njũĩ nĩ ũraigua kweri Annie wa Lawrence nĩ wĩra mũnene arutĩirwo nĩ Ngai nĩ gũturwo aturĩtwo agakinya hau akinyĩte tareke twambe tũikĩrie tũgĩcokereria tũgũka nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya ũmũthĩ ya gũkengakenga ĩrĩa ĩkũheaga kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko na ĩgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ njĩtagwo Makombe Pilot gũkũ nĩ gwa Eco TV. Ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ twacokereria na twoka rĩu ikereka-inĩ rĩa mũico nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩtiriha tabarĩra ya ũmũthĩ ya gũkengakenga ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũkenia andũ aingĩ mũno na gakiuga Ngai amũkĩre ngumo na rũgoci na rĩu nĩ tondũ kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ nĩ kĩrĩ bata kũrĩ kĩambĩrĩria nĩ ndĩrenda kana onawe nĩ njũĩ nĩ wetereire kũigua Annie wa Lawrence ekũrĩkĩrĩria na ũndũ ũrĩkũ na mũndũ gwĩtwo Annie wa Lawrence njoke kũrĩ we nĩgetha rĩrĩ mwĩroreri kĩũria kĩrĩa areyũria rĩ tondũ nĩ etereire mũno rĩ amenye
nä kaå ndå karä kau kageni å renda kå mwätä na harä a rå gano rå rå rwaku rå kå rekä rå kagä rä ra rä tondå nä rwagä ra na harä a wacokeria Ngai ngatho rä waiga thengio ndandi rä ndiamå cokerie gwä kwega ndamå cokerie ahead of time ndamå cokerie before in fact there is power in thanksgiving angä korwo nä kå rä må ndå å ranjä ndorera wä kä å ndå-inä praise your way out goca Ngai onakorwo ti kwega ningä ina rwä mbo rwa thengio ndari ndaikaraga kanyå ka mabati na ciringi 1,800 niä na må thuri wakwa nä twaremagwo gå combine efforts tå rä he ona we mwene nä arema gå kå rä ha niä ndarema gå kå rä ha å guo nä kuga atä rä rä a uhoro wa ngatho wanyingä rire ndambä rä gå cokeria Ngai ngatho atahingä irie nä getha njä rä gä rä ire atä nä kå rä maå ndå egwä ka na maå ndå macio no marä a niä nemetwo tondå njugaga marä a maremaga må ndå nä mo å hotaga ngakä mwä ra thengio ndandi nä kå nyenda tiga nä kwendwo nä Ngai makå mbä ona handä ingä å ka tondå nä kå rä andå aingä må no ngä tire no niä å njä tire tondå nä kå rä favor Ngai ahete yatå ma nginye haha rä u ndä kå rä kia atä rä rä nä nyonete Ngai agä ka maå ndå maingä må tå rä re-inä wakwa na maå ndå macio rä ceo wa wiri arainire atä rä rä å ndå å cio kä andä ko tå thomage å horo wa kwandä ka rä nä very prophetic to å guo na nä kå rä andå aingä mararigwo atä rä rä ani rä aragire gwä ciria kwä na rwä mbo rå ngä areciria kwandä ka niä ndä reciririe kwandä ka nä getha rä rä generations iria igoka rä rä a ngakorwo itarä gå kå rä tondå må ndå ndangä tå ra thä ta ihiga no kå rä hä ndä gå gakorwo atä tiwe wä kuo nä ciana cia ciana ciaku ciä kuo tiwe wä kuo nä generations nginya ya kana ä kuo andå magakå igua makauga nä kwarä må ndå wetagwo makå mbä wakoragwo tv ya gä kå yå yetagwo gä kå yå anyita rä u nä ndä rakiona atä rä rä through the inspiration of the Holy Spirit ngä igua nä ndä renda kwandä ka na ndä renda gå kwä ra it was very prophetic nä rä rä a ndathondekire flyer ngä kä ra Facebook atä ndä rarugå ria ibuku na rwä mbo nä ndiarä na ibuku no in me nä gå koragwo ibuku ndä renda kwä ra mwä roreri atä rä rä thä inä waku nä kå rä ibuku thä inä waku nä kå rä rwä mbo thä inä waku nä kå rä ngari thä inä waku nä kå rä nyåmba gå tirä kä ndå gå tarä kä ndå kä rä a å rabatara you need to activate the power in you the power ä activatagwo atä rä rä å mä activataga na njä ra ya kwambä rä ria gwä ka maå ndå marä a wä ciragia ndå ngä hota niä må ndå å gä two makå mbä nä ndatå rä te ndä tigä rä te må no gå twarithia ngari tondå nä ndonaga ngarigwo må ndå balance agate maguta-inä side mirror-inä nä ararora mbere na ngathiä rä niä rä ngä nä araria na thimå nginya arä maragia na thimå na maå ndå maingä areka hau ngonaga maå ndå macio mahana magic but I want to tell you when you conquer your mindset you will go where God has purposed you to go. Rĩu ibuku rĩrĩ ndĩrarĩrugũria Sunday harĩa Bruce Spring na tũtinarĩ preempt ona hanini actually twahutahutia igũrũ ibuku rĩrĩ rĩtirĩ na goro no 500 kando no guo rĩ niĩ nĩ njaragĩria ikundi nĩ njaragĩria makanitha nĩ hunjagia tondå area ya inspiration nä yo Ngai ahete na ya kå heana mwĩhoko thengi nä ndå wa kå he kanya gaka njokie ngatho kwä må thuri wakwa nä ani supportete må no etagwo Lawrence Mbågua rĩtwa rĩakwa nĩ ani ngoya rĩake rĩa mbere na nĩ tũtwaranĩte wega na marĩtwa macio maitũ merĩ nĩ mekĩte maũndũ manene njuge ciana citũ Karen Valentine Blessy na Kate Ngai amũrathime na njokerie my house manager ngatho etagwo Wasami nĩ mũtumia wa goro mũno for the last 2 years nĩ andeithĩtie mũno na akahuthia wĩra wakwa njokerie all my colleagues my friends pastors bishops andũ othe mũndũ mũcambĩki wakwa we wendete wĩini wakwa Ngai arokũrathima na onawe makũmbĩrĩ Ngai agũtware kĩrathi kĩngĩ nĩguo ndĩrainire amen thank you mũno Ann wa Lawrence na nĩ tondũ nĩ watũtwarithia wega na nä kå rä andå wateithia må no nä kå rä andå wacenjia mwĩcirĩrie na mwĩkĩre wao wa maũndũ nĩ megå tiga kwĩmena kuma ũmũthĩ na hihi tondũ kwĩ andũ metereire må no rĩ mararigwo atä rĩ hihi Ann wa Lawrence tũngĩmona ha tũngĩenda kũmwona rĩ hihi nĩkĩ tũngĩhũthĩra reke ndĩmere atä rĩ it is very easy kũrĩa Facebook ndĩ kuo Instagram for now ndirĩ kuo na Twitter no nĩ ndĩ accounts but thaa ici ti active ngora tu Facebook ũnyandĩkĩre harĩa messenger-inĩ na namba yakwa ya thimũ rĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ona ũngĩenda kũgũra ibuku rĩrauma ciringi 500 na rĩkarugũrio actually nĩ Bishop Dr. JJ Gĩtahi nĩwe kwaria na atungatĩri-inĩ aingĩ mũno na kwĩna andĩki a mabuku kwĩna heshimiwa acio ngũgeithĩtie na hau kabere magakorwo kuo na macambĩki makwa othe na nginya nawe mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV na makĩria tabarĩra ya gũkengakenga nĩ ndakũnyita ũgeni namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 71 32 31 namba ĩyo ndakũhe ũmĩhũthĩre wega no tũteithanie mũno ũngĩmĩhũthĩra wega 0722 71
3231. Aha, thengio muno ona ni reke ngikwirire mitambo-ini ni ngoka kona ibuku riri kirugorio ama ndirathi kirugorio kia ibuku na ni ngoka. Wow, thengio na ni twitaga dina twagiuka dina. Thengio muno. Ngai akurathime na ni ukuhe kanya gaka na Ngai arathime Gikuyu TV. Thengio muno Ann wa Lawrence. Ona Ngai akuonekanire na muthenya ucio wa Sunday ugakwagirira tondu wogo ucio wari twaria Ngai. Amen. Thank you. Thengio mwiroreri witu twendete wa Gikuyu TV ni twakena muno na twagutia ni tondu woguo wetikira gutuhe mathaa maku na watuthikiriria na watwirorera. Ngai wa moyo arokurathima. Tabarira itagwo gukenga kenga na ni njui no ambia gukenga kenga ri tondu no wagia na mwihoko na kirigiriro no ndu uria muingi muno ungithoma kana uteithio uria munene ri wi thiini wa ibuku riu ria Ann wa Lawrence nigetha uigue irema iciagereire ni iriku. Ni wega kwenda kumenya, ni wega guthoma umenye ni irema iriku iciagereire tondu da aria no kuhutiriria na ni njui ni tugwika uguo ni tondu ni njui ni munyendete. Ni njitaga Makombe Pilot tugacoka gucemania nawe guku ringi muthenya wa rucio ithaa na ihinda ta ria umuthi ugia na miaraho miega na handu ha mundu gwitwo Sandpark Mukenya na ha mundu gwitwo Jose kana Joseph Irungu na handu ha mundu gwitwo Ibrahim Mushiri nio maruta wira munene uguo gutigirira tabarira no ni ya gukinyira na njira igwete. Ngai wa moyo aromurathima. Tonane rucio, nigwendete. Good. Thank you.